Ciama cia kiuteti cithiete na mbere na gwithagathaga ni undu wa ithurano nene cia mwaka ukite, na kiama kia ODM kironekana kuheo ritu wiyandikithia wa amemba thiini wa icigo ciothe ari ni hamwe na gitaro gia gatagati ga bururi kuria riu mihango ya kwiyandikithia amemba aingi ona makiria yanjiriirie kunyitithio thinga. Ni tugucoka tukorwo na ithurano cia kiama ni undu wa mundu wothe urenda kuigua na ukorwo ari ODM ni makaribicitwo na ni tugukibambana tondu iti ni turenda ni gukorwo na githurano kuma grassroots nginya national. No njire atumia meyumirie tondu ni tukuma support na kiama kia ODM meregister na meyumirie kurugama ite. Tuko tayari na makeria hindi ya mihango ya kuriukia wabici cia kiama giki mwena wake no thiini wa kaunti ya Murang'a, atongoria akio kaunti-ini citiganite cia Mount Kenya ni mateteire mutongoria wa kiama giki Raila Odinga, makiuga ati nowe mutongoria utari na ucuke o wothe wigie ngukumio guku bururi-ini, na uguo makauga ati ni magwika uria wothe makuhota gutigirira ati ni anyitwo mbaru kuma Mount Kenya. ODM nikio kiama kiria mainly Kenya kiroga na corruption na neo star ira turendia Raila nayo urumwe wa bururi, maendeleo ma kila mtu na kurwa na corruption. Tondu tutangihura na corruption bururi uyu ona tunginirwo bottoms up kana sideways economy hakuna mali inaenda. Muteti uria umwe tu utakoretwo ena karema ga corruption thiini wa utongoria wa Kenya ni Raila Odinga. Ni mageragia maita maingi kumwikirira kuigirwo igenyo cia murase ciake, no gutire mundu uri waga na courage njiganu ya kumutwara igoti-ini tondu gutire wako kuna evidence. Nito in 2013 Central Region ya heire Raila Amolo Odinga ariwe party leader more than 200,000 votes. Koguo ithuĩ turang'eng'ana uria cigukinya a million. Na wigie ndereti iria ikoretwo ikiyumiria mahinda kwa mahinda gitaro-ini kia Mount Kenya igie kwendeka kwa Raila gitaro-ini giki, atongoria aya maugite ati Raila ari na arumiriri aingi mugaru na uria uteti ukoretwo ukihurwo, na ningi akirikana ati ona riria akoretwo thirikari-ini cia nau gabere akoretwo aigite gitaro giki muhari-ini wa mbere hoka ni mibango igie tabarira cia ukuria. Hindi andu marirealize na andu marirealizete muno makiria Mount Kenya region ati Raila no ODM niki ithuothe tukoragia niki agirite tumuthure mbere yo tondu he is the only person uria ngota uteithia Mount Kenya region. Nacio maturite mahenanagia makauga Mount Kenya riu mambiririe kuma umuthi kuona ni kuri ODM na Raila ni mundu uria kwiragwo ndangitikirika guku. Ithuĩ tũrĩ akuo tutiumĩte Nyanza na nĩ ithuĩ amwe kwambĩrĩria kuga atĩ nĩ tũmwĩtĩkĩrĩte. Kiama gĩkĩ ningĩ nĩ kĩũrĩtie gũtikagĩe na njahũkano gatagatĩ ka arĩa marenda kũhũthĩra tigiti wakĩo kũhũranĩra iturwa ngũrani thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya. Tene mũno handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Tuko tayari.